Mwiri wa mundurume uyu urutitwo ndemu-ini ino ya Anima Kamiti thutha wa muingi kumwaga kwa ihinda na gwikwirwo ni erutite muoyo thutha wa nguo na iratu ciake gukorwo hugururu-ini ya ndemu ino. Ni nguo gwecirio guke marore kana ni nguo ciake na inda tugukirwo kwarorwo kuonekana nima iratu ni ciake ona jacket ni yake thiini wa ndamu ino thiini wa Boe Kamiti na itagwo Thore Dam tugitaga gwa Thore totonoka gutuika gwa guku na rekera wira nima kwina mundu guku ndemu riu twina kimako kiingi muno ndemu ino kungihoteka kugie na andu a wendi mwega yuke irigirwo tondu ti mundu umwe kwirire ndemu ino kwekwirwo mundurume uyu aregerire ngero kumana na thina wa kimeciria uria uranyitithanio na mbara cia kimucii. Ataaramu na andu a itura riri makienda arume kwiyaria niguo magateithio handu ha kwigera ngero. Na riu kiria ingioria mbeu njethi mathina maria mekuo maingi marathie makanyita andu aya nini. Mundu agika undu kiundu ta iki ni athiaga akageria kwariria andu angi makageria gucobu uhoro ta uyu akanina uhoro wa meciria mau makahutha. Maundu ta maya maroneka ringi ni tondu ni athuri no twende micii itu andu merore muno family-ini tondu undu uyu ti wa kawaida gukorwo andu magikorwo makiona mogwati mahana uu kana mundu agathie na rikuria andu aya metagwo counselors etha mundu akiheo uhoro ucio akaririo akonekana mentality yake kana ni guka clear. Borithi ni manjiriirie uthuthuria o riri mwiri uyu urutitwo na gutwarwo mochari-ini ya thibitari ya wa St Teresa Kiambu. Na ni tuiguaga ikuo iria cikoragwo cikihanika ni turahoya thirikari tuirigire ndamu ta ici tondu korwo hena security na ndamu yo ni njirige gutingire na gikuo ta kiu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Anima kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.